Riboti ya maumirira ma bengi ya Family mwaka wa 2025 yonanĩtie atĩ bengi ĩno nĩ ĩthondekete baita na gĩkĩro kuma birioni 3.5 nginya birioni 5.4. Ako nĩ baida ĩtarutĩtwo igoti nĩ tũkũrĩte na 62% o gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ igana, na baida ya twarĩhĩte igoti nĩ twarĩkia kwandĩkithia baida kana gũkũra kwa percentage ya 55%. Na maundu maya mothe nĩ kũringana na support ya tũricivĩte kuma kũrĩ customers na kũringana na andũ arĩa othe tũkoretwo harĩ nao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Nancy Njau akiuga ningĩ kũhĩmbĩria ũtaaramu wa kĩrĩu nĩ gũtũmĩte motungata mahũthe na ũguo kũgucĩrĩria aigithia na gũtũma mũthithũ wa aigithia ũkũre na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Tũracokia ngatho mũno na nĩ ũndũ wa shareholders aitũ, na tũrenda kuga atĩ onao matitikĩtwo na thutha. Gĩtũmi ta Family Bank nĩ ĩra set aside birioni 2 na mirioni 200 iria customer magatuĩka kana shareholders magatuĩka kũheo dividends wona matuĩka kũhĩtũkia thĩinĩ wa AGM. Thengia wa baita ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene atĩtĩrithĩtie atĩ gũtirĩ marĩhi ma njoherera makoretwo mongereirwo. Ona ngombo cia bengi ĩno nĩ ciongererekete nginya birioni 105.8, na ũrũgamĩrĩri wa bengi ĩno ugĩte atĩ ngombo ici nĩ cikoretwo cikĩrĩhwo wega. Tũtuĩkĩte a gũset aside mbeca nyingĩ mũno ĩgatuĩka ya kũgacĩrithia mĩtambo ĩyo nĩgetha customer to rĩrĩa marĩũka Family Bank nĩgetha matuĩke a gũtungata no metungate kũrĩa guothe marĩ, na nĩ tuonete magĩka transactions iria ciothe mekĩte last year 2025 mekire 92%. Njau akĩranĩra atĩ bengi ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata ona nyingĩ gũtambũrũkĩria guoko gwa tha arĩa hinyĩrĩrĩku kũhĩtũkĩra tabarĩra citiganĩte. For now nĩ tũtuĩkĩte a kũhe ciana 1,550 nĩ ma benefit na scholarships, angĩ tũgatuĩka a kũmateithia kũma-equip na skills cia ũhoro wa thitima, ũhoro wa maĩ, tũgekĩra mbeca citũ kũu part of ũtonga wa bengi ĩno onaguo nĩ ũkũrĩte nginya birioni 208. Ona gũtuĩka mwaka ũyũ ũrathirire, bengi ya Family nĩ ĩrandĩkithirie maumĩrĩra mega. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Nancy Njau augĩte nĩ maratanya maumĩrĩra mega makĩria kũringana na mũtaratara ũrĩa ũramathĩrĩria ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kũrutithio wĩra mĩaka 3 yũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.